Muthenya umwe wa icera ria batuni ya Kenya Kwanza kaunti-ini ya Isiolo, mbũtũ ĩno yahandĩte gũkũ na kũrika iratũ-inĩ cia mabataro ma aikari na thutha wa kũhungura matũra ma Merti, Sericho, Kina na taũni-inĩ ya Isiolo maumagara na mwĩhoko wa gũkananyotora aikari na ciranĩro iria mamatigĩire. Mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, musikubali tuchezeshwe karata ya pata potea na watu wenye hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Watu ya Isiolo ni watu yako, wanakupenda. Vijana wanataka kazi, wamama wanataka biashara, uchumi umeharibika. Kuona Isiolo ni imwe ya kaunti iria aikari macakaĩte kwĩgucia gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, Ruto agiritanĩtie kwĩgucia gũkũ na ungumania ũrĩa ũkungĩire ũtonga wa mũingĩ o kuma thirikari nene nginyagia thirikari cia matũra. And that is why we have said as Kenya Kwanza, we are not only going to deal with corruption, we are going to deal with chronic corruption called state capture. Na watu wawache kutuhadaa. Hapa Isiolo ni kama kule kwetu Murang'a. Nyinyi already muko na rais wa 5. Na mimi najionea kwa macho ya kwamba Isiolo imeamua. Atongoria ya makaire aikari gũkana manyita guoko makiuga ciranĩro ciao irĩ na mwerekero kĩringithania na cia ang'ethanĩri yao. Nyinyi watu wa Isiolo, msikuwe na wasiwasi. Hawa viongozi wenu wote wanaunga mimi mkono usiku kwa sababu wanaogopa kuniunga mkono mchana. Ati wanasema ati wakiniunga mkono mchana ati kuna kitu wameshikashika wanaweza kupelekwa kotini. Lakini mimi nauliza nyinyi, si nyinyi mtaniunga mkono mchana? Gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩhatĩkĩtwo nĩ ng'aragu kumana na wagi wa maĩ na irio kũrĩ mahiũ, Ruto arauga arĩ na mũbango wa kũnina gĩtango kĩa mahinda kwa mahinda kĩrĩa kĩgomagĩra arĩithi. Tunaweka bilioni 200 kwa mambo ya leather, mambo ya textile, agro processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira hawa vijana wetu, vijana hawa wajisimamie, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu la Kenya. Nao atongoria a matũra mathing'ĩrĩirie kũninwo kwa ũritũ wa gũkinyĩra ibandĩ hamwe na kũninwo kwa wagagu wa ũhotomu wa ũgitĩri. Tawauliza hivi, yule amewasaidia na amekuja mara mingi, amejenga kanisa, hospitali, shule, madarasa, na mwingine anakuja mkono mtupu, nani unamwambia asante? Na mimi kama kiongozi wa wafugaji, kiongozi Muislamu, kiongozi wa Kenya, huyu nilimwambia miaka kenda watu wa hapa Isiolo na Marsabit na Garissa na Wajir na Mandera wanapata shida kupata ID na passport. Muthenya wa gatatũ, mũgithi wa kambĩini cia Kenya Kwanza ũkarurumĩra Moyale, kaunti-inĩ ya Marsabit. Gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩkuĩte mũtukanio wa ndũrĩrĩ na njahũkano cia ũteti nĩkuo batoni ya Kenya Kwanza ĩtigĩte ciranĩro kĩhĩri. Kĩrĩmo gĩacio arĩ kwagĩrithia mĩikarĩre ya aikari a Isiolo oro hamwe na gũtigĩrĩra o mũciĩ nĩ wegwatĩra maĩ matheru ma kũnyua ona ma kũhũthĩrwo nĩ mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Isiolo, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.